Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Edday Ndeto nĩonekana kũnoga kũiga thiri ĩno ĩgiĩ kĩhiko gĩake na Samidoh, thiri agĩkorwo akĩrekereria kũgerera mĩario andĩka nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria. Ici tũgũciaria ũrĩa twaciona, ĩtĩkĩra tũgũ-turn on notification yaku nĩguo hingo ciothe twa post video ta mũtugo ũgagĩkinyĩrwo. Followers a Edday nĩmakoretwo makĩenda aumbũre kana hihi akĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa mbica ciao na bani saroni makuĩte suitcase in the airport gũkorwo igĩtheremio mũno gũkũ social media, o rĩrĩ bani saroni agĩtĩkĩrĩte atĩ nĩma arĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Icio ndeto Edday ndanakorwo agĩcihutĩrĩria, no nĩonekana kũhe followers ake clue ya kĩrĩa gĩatũmire akorwo akĩiga kĩhiko gĩake na Samidoh thĩ na ethe ũikaro mwerũ kũrĩa USA kũrĩa akoretwo kwa mĩeri 6 rĩu. Edday erĩte followers ake atĩ nĩ oheire Samidoh maita atangĩtara thutha wa Samidoh gũkorwo akiuna watho wa kĩhiko kĩao. Nĩ mĩario Samidoh anetĩkĩra kũgerera rwĩmbo rũrĩa akĩinĩire Edday rwa wendo witũ, harĩa Samidoh ugaga na nĩ ngũmũquote: wendo witũ kũra kĩhumo nĩ niĩ mũhĩtia na nĩ ngũigua ũru angĩkorwo nĩ ũraumagarire. Edday arekereria thiri ĩno kuona mashabik ake nĩ makoretwo makĩmũthaitha emenyerere angĩkorwo nĩ akĩcokete gũkũ bũrũri-inĩ. Edday through this caption akĩmomĩrĩria nĩ ũndũ wa ngoro cia gũkorwo ikĩgiĩka thutha wa kuona mbica icio, akĩmera atĩ she knows harĩa aumĩte na ndangĩtĩkĩra kũhacoka. Akĩmandĩkĩra na kũmera, when you stop trying to change others and work on changing yourself, your world changes for better. Akĩmera nothing but prayers and power of prayers. Nĩ ndeto Edday agĩkorwo akĩhutĩrĩria mashabik ake o rĩrĩ makĩgiĩkĩte ngoro mũno thutha wa kuona mbica ici magĩkuĩte suitcase na bani saroni iria iratũmire metĩkie atĩ Edday nĩ agĩcokete gũkũ bũrũri-inĩ. Thiĩ na mbere na gũtũma comment ciaku manama nĩ tũraciamũkĩra, no thiĩ na mbere na kwĩrorera video citũ na gũ-turn on your notification bell nĩguo ndũkahĩtũkwo. Thengiũ mũno, tũcemanie in our next one.